ukugea mwana mwana ukugea mwana na kiuria kingi hihi ngedorore ciana ndirahinga thukuru kahinda ka wiki mugwanja gaka ni kahinda ciana ciagire kurorwo na njira nene muno na kuheo motaro tondu magario no mariuka taru ni ndona twakiandikirwo haha ciana ikuhinga kuma mweri 25 25th kane ne rucio kane ni wiki ino ni wiki ino mekorwo makihinga cukuru rikana nao a form 4 ne mareka igeranio correct a class 8 nao matithigika na ni mwaka ciana na cigukorwo icio cia form 4 cia form 3 na cigakorwo igikandi iremba Njoroge ati kuna atumia aciari gugate muciari areciria mwari cindano ya gubanga uciari ya mieri 3 anyway kandi mutigire mwariririe ndeto icio tugikara ha tuthikiriirie gatore njwirire kairitu ndinde kairitu niko ndarigirathire koguo I'm very particular thank you muno kiharo ni kianyu thank you muno asante Njoroge mena kama makiuta wira mwega muno na mundu itu atukiga tu bogo cia wira rigitoria no Ngai nake no eguthii uguo atunyitite guoko ati kirikano ikauga ati we shall mount up with wings like eagles na nijigua eagle ni ri maritwa maingi njigua andu maicie maritwa maingi muno ma Gikuyu itagwo atia na Gikuyu haswa hi handu maugaga nderi mino maito ingi maugaga ningi nderi ri anga ni vulture anga mabukaga ta ningi ta nderi tatwire mwiro re gitwe alkono eagle ni ki tatwire ni ki na Gikuyu itagwo atia hari ona ni nyingi kuri nginya ndio eagle ti odio anyway na ni muno nyoni icio na nyingi ni iria ya nguku mundu othe ukurire kundu kwi nguku ni amenyaga maritwa macio ngaikena muno tondu nakio kirikano kiuga ati Jehova no eriumagariro riakwa ona ihundukiro ri ni mwathani tukamugeithia muno rucini rwa muthe karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni session ya Inooro TV matanya maitu ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu to Michael Jenga muthenya ni njugani thayu na haha niho Kimuri University tuthagumie na mundu wajira ati marebuka tanderi tukwenda kumenya nderi ni thimo 25 kama ri 15 thimo 25 kama ri 15 ukiririria gutumaga munene ateithie mundu na cio ciugo njega igucagiriria athamaki ukiririria gutumaga munene ateithie mundu na cio ciugo njega igucagiriria athamaki ciugo njega igucagiriria athamaki ndikana ciugo iria irario kahinda gaka utetine micini itu na maundu maria mangi kana no ikorwo ikiguciriria andu aingi muno rucini rwa muthi jambaira twakigira thiini wa topic nditu muno umuthi ana rubuga kamutaria sagana acha sagana guthini aria mesagana na ithu tutigo tukirutoi no tuikara tuicũthagĩrĩria uria kurathi na mbere ndero jagati kweme kuigerete thaa 11 kule baraire ku metereire twirete tietereje katondu ninyimete itura riu wakorwo ndurenda mucemanio wa muthamaki tigana kondo imwite kondo wa Jubilee tigana yanyoka nokahariria mutige kwenda ati kuma mbere ici kwenda kuonania ati ta president atari na aundu maramu mathutha wa kondo wa Jubilee tiga tolori nyito na ringi tukwanirire guku na tuguconore muno ekerera wa kirungu giaku mundu ohe digiri yake kuria kwenda Jenga oro ati kuma mbere ici atu ati mambiririe kuga mbu hauja kimucemanio wa president acemania na andu ake amere uria kumera wanyu muthamaki o kando na Kenya gakiuga nake no akauga maundu ma ndauga wanyu muthamaki ake mwere Jenga kwa twika ciana 15,000 ni ikoragwo igitiga cukuru nundu wa kuhanda itheia 2021 mwaka ucio matu aciari amwe
magakorwo nio ma introduceaga ciana ciao ciairitu contraceptives ate hare rwega kaburuko karia kana karerwo gathi kuria thukuru aikirio mburuguto cia kubanga ciari iria ingi ciana ikaigathecwo cindano bacoka gwakora kesi imwe ate rĩrĩa nake mwana ũcio rĩngĩ akenda mwana age nĩ agacokereria kĩũria nĩ atĩ nĩ agĩthecwo njanjo cindano icio twacita njanjo cindano athecwo rĩ nĩ akwaga kũrwara mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩ athecwo njanjo nĩ cindano nĩ akwaga kũrwara mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ HPV maragĩtarĩ meha nĩ megũtũhe icio rũciinĩ rũrũ tukobega na apofia mwende apofia ndida igwele totale apofia mwende karibu sana Thank muno ndiero yake mwana ana mama muriega erori akimuri dina gikeno mwa gukode na njega muthuri uyu tukereria kaundu ngoragwo ndinako tondu niko ngoragwo ngiruta wira na ciana child rights issues I'm a child protection specialist yes child protection specialist nikubatia we ugitagira ki hari ciana ni tanire itura ria ngoretwo no titura ri tukoretwo na maundu maingi ukaigua mwana ni arahurwo ni ithe haro ya kamensi kana ya nyina ukaigua mwana ni arathi na ku akanyitwo kimwiri na hinya akagia ihu ukaigua mwana mutumia kana ciana maadicani matiku mwana ucio matiku mutwara cukuru maundu macio mothe nimo tukoragwo tukiruirira tondu ni mwana atuikaga anybody below 18 years as a child and you as a parent you have a responsibility ya kumurora na kumuhe irio ciothe ciagirire oko ni irio oko ni kumuthomithia oko ni kumuhe nyumba icio ciothe twi muciari ni wage no kokemo ukimuhe riu rio taramuhe ri ni gwithitha turoka na tutirarwa na ciari twarie tu na tukamera uyu ni mwana waku ni kiga giaku kogwe katia kiria kiagirire oloka mwana kunywa mwana ni gukunywo no kwina gukunya kuria kungi ukaharura ukona nginya ni gucino makogo macinitwo mwana ucio niratwara thibitari arimu no mamuoyaga makamatwara mathibitari mundu wothe anakunywo ona ni ngunyaga wakwa no menya thiku twagitukire adigito tuberaga go to bed go to sleep gukunya time out gukunya no mwaka tukunye tondu twaga kumakunya ri mama tukirie tande aturi kana de umuthi de mwende ni tondu maitu na baba ni magunyire na makinyania mwereke makinyonia njira iria guoya koguo ndiriga ciana itigakunyu na ndiriga ciana ona itikarute wira tondu no there is a confusion thĩinĩ wa rights tondu again moigaga atĩrĩ mwana ndakarute wira mwana ndakarute wira ciga mwana ndakarute wira tondu rĩrĩ jengo muthiri mutumia wakwa tagikorwo kwe nĩ wirugagira na nginya twana twaku nĩ guturugira nĩ tondu ki nĩ wabundithio nĩ mami wanyu getiguo koguo there is a thin line between violation na kucoka kubundithia mwana uri agirirwo ni gukura uri agirirwo ni gukorwo agika riu macio ni mongoragwo ngika tatwire o hanini akona kaida tukinyete ndagĩtarĩ ati netia nikijari kumuroire na kana gaka karahurithirio kuri turia tungi na mwarimu wao kuria Mombatha ke dialysis mwana ono taina thina mwana taina kuria kati runo ucio ni akirwo thiini wa dialysis ni ndronire muthenya ira ari othe thibitari mureka ati na ciiko taici riu nona kaundu ta kau ohoro wa mbere ni irio cia kanua nicio ciatumire mwana ucio ahurwo ndari nacio thina poverty but mwarimu ri agirirwo mwarimu one uria akumuherithia uria akumwika no kwira ciana iria ingi ithi muhure aingirie ciana ici ingi mathina-ini wena aracoka aingirie mathina-ini niki twina kesi ingi ningi gukunya irio turaiguire imwana ingi nacio rioire mwanake uria ungi ciramunyarira so woro ya mwana waku kumutwara cukuru no ku cukuru ri nikuo mwana arona magerio niguo arona maundu maria moru koguo ri macukuru macio the institution that we entrusted our children with no mwaka makamenyaga niki wakira mukaro twagutwara mbere ukohithio no cio wira ugatiga because that's the actions that should be taken to that teacher na cukuru oneo ona weherithio
tondu riri wewe njega we headmaster ri no no koroke we no ra manage cukuru iyo umeraga nikina kigagio no gwika because you're a leader at the end of the day. You're a teacher, you're a leader. Cukuru ni wonengeretwo ureka atia nayo ni maundu mariku marekika kuu muciari ni aroka akoiga ni mwana wakwa ngadi mugage mabuku makayuka mwira yone ucio ni thina waku mwana wakwa ni aroka akarwara na mutingie hura thimu kunjira mwende uko twara mwana thibitari maundu ta macio koguo ri no mwaka nginya macukuru macio muciari na responsibility mwarimu na responsibility and all of us as a community tuna responsibility ya ciana ici. Yes, tatika gohithio roke mwe na kiunia gucokocokie. Yes, cukuru njue njenga tuwe nawe kihi tutauge ciana citu tuli metaga ihi kia form 3 aipo ikatu kirenda gukoma na ihi ringi kanyitwo kenda kuragwo na ciana iria ingĩ no mwarimu agathara kahĩ kau no gwenda gake akaiga gwake kinya rũcinĩ koyo nĩ aciari athi maria na kama ni tagarwa ndanyita rĩu raitisi hau rĩu hau ũcio mwana kĩrĩ nĩ kĩmaramari nĩ gũkoragwo na magoti ma juvenile. Yes, so mwana ta ũcio rĩ ti kwanjĩrĩria ambagĩrĩria nĩ ũndũ ekaga na nĩ maũndũ maronekana ona cukuru ĩno ya gũkũ Nairobi nĩ atĩa kũrathire na mbere tondu gitumi kuragia atiriri ira event ejenga riu tutu wa mwega ta wa mundu tari wa mbere nitikitie arutani mabati gucokerio kibuko ukiaria na principal njega marakwira atiriri gwakinya kiste ona marenda kuingata mwana ucio toru na ingatira njega kana ihura kana arege ukakoranga county commission yokire agaki director of education iri ona na wothe no gakora ati ningi matiretikirio nginya kuingata ciana ici no twa maundu macio rakweta ukoro igi right kuja na maundu tukoro njega tukimara haha mera-ini nitukumwita ringi tondiririe rights ici tondu ni twaiguire ona muthuri ti Magoha akiuga mundu wothe wahura umwe lesbians and gays aria me cukuru tuiretu na tuhetu twi thukuru arauga ni ndina thina nao no magucoka guthie day school niguo akorwo akionwo ni muciari wake agicoka mucii tugwita wende twarire icio toni ni uhoro murikiru muno na tutingihinga maitho tuge turekika tutingihinga maitho tau njega rona mwana ucio konyo oragirwo ni ihi ringi toni ni gutharwa tharirwo ari wa kuragwo ni ihi ringi gaka kangi kapahiro ni kahi karenda nginya kwiyuraga kanyititwo kia hinya ni ihi ringi gacodomaizo ni ihi ringi riu ona aranjitie kwenda kunyua ndawa eyuraga mwana ucio atigwo na igesa rihana atia tukurania maya tuna daktari Caroline Mwai gynecologist na okiro mutaalamu kabisa erori alright akimte ndagidi erori akimte rucini wa mothe titoko Dr. Caroline Mwai am a gynecologist na tutagira kundu toka Kasarani but tukudina bena kumenya ndidoka huko hedege it is my first time and dakena gynecologist to turubena gena horo athuri na atumia mostly gynecologist to koragwo thini wa atumia katuraga atumia muno but hali handu turehaga athuri on board tondu most of the cases tukoragwo nacio for example cases ya infection hindi mutumia tuka ena infection eno kagwitu nitugeragia kurehe muthuri on board nigetha tunine thina ucio mucii nikio turuiga nitu engageaga athuri on some cases koguo tuuria tutkorwo twicirĩtie atĩ ũhoro no atumia well gynecologist tukorwo twĩraini atumia but nikio ndũiga sometimes twĩkora mathĩna ma infertility nĩtũkũrehe mũthuri on board nĩgetha tũhote kũmenya harĩa thĩna ũngĩkorwo ũrĩ na ningĩ akorwo rĩngĩ mũthuri na thĩna tũkũmũtũma kũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ reke tũkũrie kĩũria na ithako nĩ kũrĩ issues cia gynecology thĩinĩ wa Kasarani nĩ nyingĩ mũno nyingi sana tatwire kautoko twabiria na njenga haha kisi ya mwana uria mwonete ohete nda turikura twikate ciana ciairitu na ciihe iciraciara ni ati irambia kurana kimwe cina kinya miaka kenda tatwire icararuku twakorwo guo kirio muciari it's true niguo aciari hihi aitu makorwo makimenya
like her message wathoma ya last year 2021 twari na cases nyingi muno cia infections cia ciana na nginya ta kesi twari na ya an 11-year-old girl kohete nda tugeragia kuona maundu macio tondu ciana ciari muciĩ for the longest time nĩ ũndũ wa covid na mathĩna ma infection kana ma corrugation na cikioha nda nĩ ciatwaragithia ona privately rĩngĩ no thiĩ handũ social media rĩngĩ no thiĩ kũndũ ũkarĩria andũ makaheana namba ciaku cia thimũ nĩ ũkwandĩkĩrwo SMS nĩ mwana akwĩre niĩ ndũkere mami witũ ndĩna thĩna no ukaba ũkoya ũndũ ũcio wĩ mũritũ tondũ mwana ũcio nĩatiga kwaria na mũciari wake no nĩenda kwaria na niĩ akanjĩra ũngĩndeithia atĩa but no nginya ndĩmũrie atĩrĩrĩ nĩwĩrĩte mamu wanyu nĩwĩrĩte baba wanyu ciakinya hau rĩ mwana ũcio akuua na thĩna wake and this is why we had cases ona nĩ twĩna case ya kana ka committed suicide within Kasarani area nĩ ũndũ nĩkohire nda gatirenda kwaria so the best thing arire na ciana iria ingĩ akiwa ndarateithĩka and there was a suicidal case that was in Kasarani na nĩkĩo twĩ haha tũkorwo tũkĩhota kwaria na mũciari tũmwĩre ũrĩa abatiĩ gũikara na mwana wake at any case na korwo free na mwana ũcio tũ mahote kwaranĩria kana rĩngĩ mwana ũcio korwo open like that case 11 years old nderirwo nĩ tata wa mwana ũcio ti mwana ũcio wanjĩrĩria kana mamu wao mĩaka 11 yes nĩkohire nda in fact na gaikoha ndarĩ sorry nĩ gũtua gaikoha ndarĩ mũgĩka investigation yanyu rĩ ndeno nĩ kana kangĩ kana mũndũ mũgima in fact nĩ bus Alika na mamu wao rĩ tondũ twakĩaririe ũhoro ũcio rĩ arutaga wĩra handũ akoragwo very busy koguo athiĩ wĩra rĩ ciana ici nĩcionanaga na mamu ndari away in fact she was very shocked nĩmonanaga but now what do we do from there twari na mwana ũyũ twari na mamu wao tũmonithie hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ right now she's a mother 11 years kana ka mĩaka 11 nĩ kana gakĩrera karĩa kangĩ gaciarithĩtio nĩ kana kangĩ imagine a 13-year-old boy ĩyo nĩ kesi nene tondũ wa mĩrĩ na ũnjĩtĩkĩrie tu ndagĩtarĩ alright ithuĩ tũgĩkũra rĩ Gĩkũyũ na Gĩkũyũ rĩngĩ nĩ ũrathoni no tũtiũkĩaria ũguo rũcinĩ rũrũ tũkuga atĩ gĩatua mata gĩatua makamburu ũndũ mũgĩ ndakĩrĩ mĩhene ya ũhoro ithuĩ tũgĩkanjia gũtua makamburu othe nĩtwaikaranga mũno wekora rĩ na kũrĩa 17-18 ndikandi kwĩmenya tũtemenyaga kandi kahii kia kamwaka 11 rĩ karĩa njiarĩ gũkorwo atĩ mwana ũyũ nĩekũhota to father a child nĩekũhota nginya kũhe mũtumia kana kairĩtu karĩa kangĩihu nĩ mĩrĩre ĩrĩa ciana ici irarĩa nĩ mũikarĩre ũrĩa tũraikara nĩkĩ haha harathiĩ atĩa to start with before to harĩ mĩrĩre nĩ mĩikarĩre ciana ici rĩ well nĩ citũ na nĩtũciendete but nĩtũracihe privilege ĩtarĩ ya kawaida ĩtarĩ njega ĩtarĩ njagĩrĩru atĩ mwana ũcio na 11 years nĩ access ya social media ũrĩa kwenda these are things they're trying ona tũrĩa tũrageria mũno rĩngĩ kũ limit kana rĩngĩ nĩtũramahe leisure nĩ kũmenda tukiuga atĩ twĩ digital thaa ici nĩtũrabatara rĩngĩ tũkorwo tũkĩingĩrĩra maũndũ mamwe korwo twĩ so much on social media na privilege tũramahe na kũmarĩria that knowledge kũmahe knowledge ĩyo like reproductive knowledge nĩtũrabata kũmahe openly no I don't know why kũhana ũguo thaa ici but I can blame social media because ona hĩndĩ tũtiheagwo tũtiheagwo education ya reproductive ona gũtirĩ mũndũ atwĩraga ithuĩ but nĩtwagerageragia twathiathiaga na hau mbere hanini gũkĩra rika rĩrĩ rĩkuo but also social media nĩrachangia mũno na mĩrĩre tũrarĩa ningĩ ona mĩrĩre tũrarĩa kũhe ciana citũ irio ciĩna hinya mũno no ĩrarehe mathĩna koguo mwana agekora nĩagimarire mbere ya matukũ make ũcio nĩ ndagĩtarĩ wĩra wa ndagĩtarĩ as a gynecologist nĩ kuoya kana gaka kairĩtu ka mĩaka 11 a make sure nĩ kakua ndeno to the term na wewe gũkũ kaingĩra ho kahĩ gaka karĩa rĩrio rĩkerwo rĩu rĩ we gĩko kĩrĩa ũrekire you are now a dad atĩ we na inyuĩ rĩu inyuĩ ta ũrĩa mwĩ rungu rwa aciari rĩu mũrĩ aciari kumanagia na ũkwanjia atĩa ndeto ĩyo na andũ a mĩaka 11 nĩ ndĩrakena mũno tondũ ndagĩtarĩ nĩ aigua ũndũ ũmwe ithuĩ aciari nĩ twarekereirie ciana citũ ona kũmahe thimũ ti kũmenda we are too busy for our children
we are actually trying to make up. Mwana agwitia thimu ukamunengera wina internet nyumba iyo, mwana ucio ni kirathi gweka agathima sites maria matagirwo gukorwo magika. Haya, mwana waku ri aracera nau no we murata mutumia ucio ikaraga kana family ikaraga next ciana ciake ikoragwo cihana atia. Wewe muciari no mwaka ugakorwo kiariria mwana waku, ugakorwo kimenya ni aranjiriirie tuga ure tuga mwikari ni karajiria kuona mweri iki ni kimwana ke Saturday 7 na kene kiragi mari ogwo waiga njega ukamaikaria thi ukamera riu kumanagia no muthi reke ngwire o wathi wako manasiku kama wathi wako manasiku eko ihu no cia na muciare jenia ukaga guthina na cukuru yani uthina be no wetwo baba we munini koguo tutirariria ciana citu ona hanini ona ko ithuĩ nĩ twaikaikarire tũngĩgakinya hau rĩ ũguo ndagĩtarĩ ngamirĩre mĩtũrĩre na kũmatũnia kũrĩa tũramatũnia tondũ rĩrĩ wagĩtiga mwana na mũirĩtu wa wĩra rĩ na mwana ta wakwa nĩ form 3 rĩ mũirĩtu wa wĩra kũrũnda kũmwĩra. Research also has it atĩ mũndũ wa mbere sana sana wa mwana ikomaga na mameidi mao okorwo we muciari nwaguo nĩ gukorwo ukimenya nwaguo nĩ gukorwo ukiona tondu riri andu mendanithira kana andu imana hutania kimwiri no amenye nĩ magukirana no marora no gugi ndukumenya hahekao oro nderito arajo no tola kama gwecho agakirichi bakora yi kambaka wakeigua ni ukumenya majira korona ke kana hipo mwanake wako ni kuhituka arahituka ni aganufi ukona hini ya mugutha kana yes not no ya kaida toko da kedra maka o kena no amenya ni makiria rata mulitu drama yes ni edwa wako yes no tondu we buciari we busy urametha turuga ni ndirametha gya kuria gya kunyua gya kwihumba na cukuru na bithi mone mumothe hau no tu ureciria no tukerere apofia riu tata muciari ndio kana ule wa girodi kana ule wa women council yeye ta kwa tata gocho kana ikarira kama mai kana yakurinu kana yakurinu kakibelecheka ma utuketu na mutino takeo tuigire maguru-ini mariri ma muciari ucio no konekita maundu macio no ringi tu mutino ndigiro korwo ciana ici nicio imire njenga igithi kuri cousins ciao maybe tutitwamenya ka tutikana neighbors kuna ciana nyingi ringi ona cio wetenda tondu riu ringi ciana ne weno wa ciana icio ciaku no atwarira muru wa nyukwa nake ciana na mwakire mawira-ini stigma ikoraga muciari yote itoto ni mana kuoneka were no thoma njenga kirikaniro were we mwene jumuiya itura ciari nao ri mudiraga tena no ugio guoiga na ciari matararora matareka ni gwekeka stigma ya muciari mudiraga nayo ate andu ri oguo iga ri ni andu no arehe undu mwega muno ati mwana waku ndari hindi agakoma na mundu anakunja akoma hina kazi ucio wake na ni boss wake kana na arata ake acio. Haya muciari ni agiuka we arenda kana gake gakinya university nigo kaniko handa of course ke mwana ri guthina mbere na cukuru ni kuguo ihe no guthina mbere na cukuru ye kana gake handa we mutumia ni kwanza habaga kwiro ida ni wakuni no wako age ni wakwa aciari ni marwa riu ni mama wa muciari agikorwo is a functioning family. Yes. For example, akorwo regene a single parent. Because now ni gene juru tondu the society will be like mother like daughter. Leo hau mutumia ucio ona ko ginya kanitha-ini ku ekegwire atiriri ndugaga ona tiga muciari ona mwarimu ona andu a kanitha na itura we have a responsibility towards our children society. Yes, agikorwo o ni muciari hihi ni atete mukaro ndararora twana twake uria twagirire we wita mwarimu tondu ugitindaga na mwana ucio kahinda karia kanene gitiguo ni ukumenya riria Kamau ena gathina ni ukumenya riria Gacari ena gathina gitiguo koguo ri you can as well advise nyina
umwire hena kaundu karathie na mbere haya tugacoka wiki ngima ni magikome na ciana tugacoka tugathi kanitha nayo ri mena Sunday maramonia njira iria cia ungai no ne ke moyuthi ni mahiraga ndaragia directino na he mwiri tugira ureka mundu ma especially gayism na lesbianism maraigaga ati muciari erite kimwana ngakura na tuiretu agicoka kimwana njira yake njega ni ya gwika ati guthikanitha gituka ni wa yuthi oguo waiga munene wa yuthi nyina da suspectire ona ndecireirie ki kana ki no kada ni ajire gwika ati gukomuka mwana ni kajire gukomona ko no ni munene wa yuthi mwanake mwenzake na kanitha ndiramenya ati giki ni kimaramari kiretwa ni mutongoria wa yuthi matimenyaga mehithaga fiu na no amenya kindu kiuru ni atiriri tau kanitha ti njuru no na tungatiri ti njuru no kuri andu mokaga andu a mbeu njuru magoka magathukia kanitha iyo tondu moga makehitha ki ukanitha ukristiano-ini koguo okite kuu niguo orient ciana yes hari gayism yes mugothoma ri ciana tukirwo tondu twina njega tutie githima ku tuiguaga atiri ciana ciritũ ciacoka ciathima kuoma ndeto ciana ireka thikũ ici muno mugithoma ni njui gwitu kindaga itu ndagĩtarĩ matiarĩ maingĩ no guthomu gwatuĩka atiri maumira muci twe matikuhinga magicoka cukuru ri hakoragwo na nathi haria itugu maundu macio marekika rĩu ũmũthĩ nĩguo kũrekĩka kana atĩ ndagĩtarĩ nĩ ũhoro wa ma mũragera kĩ ndagĩtarĩ ta rĩu in your profession rĩrĩa ũradini na tũtũ na aciari ao nĩ maũndũ marĩkũ mũrona nĩ maũndũ marĩkũ mũragera ta rĩu no atwĩho akana ka mĩaka 11 yaya maracokio thukuru yaya marĩrehwo kũrĩ we erwo atĩ nĩ ahũrwo nyamũ haha ya mĩeri 3 athiĩ agacoka nyingĩ kũhũrwo ĩngĩ ni mahinda maritũ mũno tukoretwo twĩ namo but aciari aingĩ matira understand ndiũĩ kana marona tarĩ escape kana rĩngĩ arenda ndaga tukĩte harĩ handũ arĩconoka along the way oneke tarĩ a good parent nĩkĩreka maũndũ macio amenya mwana wakwa nĩ mwana mwaganu general akamenya niĩ ndigũstudy gĩconoko kĩrĩa kĩngĩngora reke ndware mwana ũyũ athiĩ ekeke atĩ athiĩ agathecwo nĩgetha oneke rĩngĩ she is doing good parenting ama he is doing good parenting but ingiuga ti wega because ciana ici nĩcoka gũtũkora ningĩ mathibitarĩ-inĩ maitũ na magatũhe mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera it was not my wish yarĩ wish ya mami yarĩ wish ya my dad yarĩ wish nĩ my aunt werire mami andware athiĩ ngathecwo cindano because mwana mũciari ũcio rĩ nĩaremetwo nĩ gũtara mwana wake and there's also something njugaga njenga ithuĩ twana ta aciari rĩ we are not counselors mwene can attest to this we are not counselors muciari no remo ni cancel mwana wako I think the best thing at this time ni gwethagira mwana waku counselor oftenly ndigo ni ndwarire no korwo na mwana wa 12 years na ni wagire kumu cancel no ndeteyo uramuheri kana wagire kumwira ri uramuheri to start cia miaka yake amuheri to cia mundu thiagite na mwaza kumenya atiriri tugire gina mwana wa 9 years ama 10 years my dad is telling me about for example like about masturbation na daroi kwa biku nekekeu my mom ni ajire tuhoro wa family planning na daroi kwa biku kana kulia la take nekekeu I think the best thing at the moment siende shule tu kwa counselor ni kwa takumenya terere mwana utoto ena nekinya pre-teen limit yake ya counseling neno mwana ni teenager counseling yake limit neno mwana ni adolescent ndiko takumema toshia muciari ama toshia muciari ile ciana ici twina cio ni IT othe ni IT masters ni mamenya ku Google na ni mo na ni kumenya atiriri my mom ajira uhoro wa parenting niki ni kwambire kurora parenting what is parenting so I think the best thing ugiwe no hamwe no cancel mwana waku at this time mwetere mundu uyo gwata kumutwara limit iri afati gukorwo arakinyo hinde ngi athia kinya kinya teenager ukamwetera ungi akinya adolescent ukamwetera ungi hinde tukwa tugisave generation yetu mwende aria uhoro wa children rights ati kihoto ya ciana kiu ni kio arwagira wewe ta ndagĩtarĩ ni ndĩteitha wa mwana na mutumia wakwa nyina hena kihoto kia wewe ta ndagĩtarĩ
ngurehere mwana wakwa wa miaka 11 all the way nginya miaka ni tuge 17 umuthece nyamu icio kana umwikire coil ni is it morally right ni hena kihoto kiu kia urigitani ati ndoka ndakurehera mwana wakwa wene guthi na mbere no mwikire nyamu iyo? Definitely no. No kiria the ndagitari ndukite, and that is very wrong. Ni gukora ringi mena fata wa bia. But what you supposed to do ikaria muciari ucio the munie dangers mwaririe no mwaririe fiyo, and most of them menda pa gututhikiriria ti gutengerera mbeca, because mwana ucio atengerera mbeca gwikira mamu arenda mwanzo na gucokera thutha na gacoko kuri we amenya haria atheceirwo ni mathira maria magucoka mamukore thutha-ini. So twina haro na ithuĩ hĩndĩ aciari moka magaturera ndeto icio rĩ nĩ twagĩrĩire kũmaguide na kũmarĩria na kũmonia dangers cia ũhoro ũcio, because nĩ maũndũ macio nĩ macoka kũhappen thutha-ini. Tondũ he mũciari wokĩte kũnjũria kana no nyenderie mwana wake emergency pill, tũnĩ suspected the last weekend nĩendiete handũ, but we talked o command na mwana mathiĩte mĩnyonyo na nĩ mamũhete rũtha amũhete nginya ngari na driver. Well, she was regretting, but we talked at large. Nitwaririe muno na ngĩmuonia dangers cia pills na agĩthikĩrĩria. Luckily she was not pregnant, but etigagira mwana ũcio ndagakorwo pregnant tondũ kwĩna maũndũ macoka kũmũkora thutha-inĩ, because hĩndĩ wa introduce mwana ũcio gũkorwo akĩnyua pills at a younger age hena mathara marĩa marameka thĩinĩ wake. Oiga atĩrĩrĩ ikanjĩra ndagĩtarĩ ona ngĩendaga kũrora mũciari tawe ukahe mwarimu na kumwenda ngari na ndera ali akahika weekend ingine wachoko ukaroka kule ndagitari kwenda horo emergency care. I'm not a irresponsible parent. Very responsible. And you know ariko gole ndo wake tondu na besha na kwenda mwana no ri ure ati ni maragia muno na mwana we are so open na nikira jeriro ria kile weekend da force yete ugu itondo I called that another da idathi kuri arume da force yete ugu tamati ga pale na mwini okete hadi akula mwini ucio kule muhete rutha. I try to imagine lady tutakorwo ni hindi itu ngithikura mamu wanyu horo ucio ati ni uramesire up over the weekend. I think maundu ni macenjetie muno twarata ceri tukonda twicirie what we are doing tole yagwa namba can you even tell ona rire urumi ucio wari tondu mukire kugona kio tukimwetete tondu natiraria no na njega tutiaria horo wa ciana cia igä twaria tu horo wĩgiĩ ciana cia igä ngiri 15 ciohete nda nĩ wa covid ati ukagatha gat ati ndirakumĩrwo na nĩrĩke tatwĩre instances tatwĩre maũndũ ukerwo hihi nĩ aciari kana nĩ ũndũ wa ciana maũndũ makũgekagia ũkeuria maũndũ manĩ marekeka tatwĩre tu maũndũ to ũcio nĩ ũndũ ũmwe ati mwana wakwa arĩ kĩrungu wikendi ng'ima heipia nĩkĩ ndagakorwo nĩ arohire nda no ti tondũ ndanarwara no kũrĩ ngĩ na HPV na ona mũrimũ ni kwanza taru cukuru ĩngĩ na kũu njikaraga maũndũ marĩa ũiguaga nĩ maũndũ manene maybe has specifically manene kama memaki mamagi okay cukuru ya kwenda ujikaraga wana tũgĩtũ rĩa twaingĩrĩte kabati tweri yes and you are engaging in that act makinyitwo makiurio mwekaga afya tulikuwa mnafanya nini tunafanyana shukuru ĩngĩ hau kando eketoke ni primary kana secondary ni primary okay ina class 6 ĩngĩ nao hau rĩ mwitu nakiokaga na thimũ kĩrĩa cukuru nikionagia ciana iria ingĩ maũndũ ma andũ agima pono tuge ũrĩa kũhana let us call it as it is rĩu na thimũ adownloadete site icio aroka kuonia ciana iria ingĩ primary kũndũ kwĩna arutani no ndĩna kĩũria ngwenda hiyo na heo kamweke njũrie atĩrĩrĩ Karo nĩ wakiuga tũtikamahe gatawa it doesn't mean matira engage in sex rĩu koguo rĩ maretigira mũno kuohanda acio maroka kũrĩ we kwĩna wangĩ marohanda na mũciari nĩ arenda mwana athiĩ na mbere na cukuru tondũ ndekwenda akorwo arĩ gĩcigo gĩa itũũra rĩu egwĩka atĩa kũruta ena mbeca
Acha. Au na kore yake Kwa mikuha. kwa mikuha. I mean, the economic situation was made worse by the COVID. Ado magikomete na mawira na cio ciana na ucio igicoka ikiagana. Getiguo. Kogwa ciana nyingine cio handa. Na ndirenda mwana akwa acoke cukuru tugathi kwa mikuha. Ucio mwana nake ri karo gacoka akareherwo. Mwana Lilia. guthii arathii. Kana okorwo ti uguo ucio mwana ri hinda ko handa ringi. Tondu no me andu cio ndio ati ameka no maundu maria meka ti mega. So which is which? Tumahe dawa icio kana tumaime mani mageke ma abortion makorwo na marware mirimu ya HIV. Which is which? Na nioria kioria kirori. Ora ugaterera to Judy Waithera. I'm a teen mom and I thank God I went back to school. Sex education needs to be introduced to school as extracurriculum subject. These kids need a lot of demonstration to understand the consequences of sex. I don't regret my son, but it changed my life. I support contraceptives is not abstaining. Abstaining kwa kahinda gaka Ni musamiati. Ni taguthie kuria ngiri itari bunje thiini wa bururi uyu ni ukwaga. Kira gitigaru. Abstaining hatiri. Mwana wega akinya miaka 20. Na tigarite tu 50 tukuru tondu ngiri ya bujirwe. Japan. Ukiuria gya kwa atiri, yuria wega muno mwende haha. Okay. Waga kumuhe diprovera icio na koiro icio na ndawa iria ingĩ iheanagwo athiĩ anyitenda kana agenda kumanagia na hau rĩ ningĩ acoke atwarwo kũrĩa kwa ngungo athiĩ akarutwo ihu rĩrĩ ũkĩreherwo ũrareherwo mũndũ ũrenda rĩu gũka ona nĩ ũraigua nginya nĩ kuga rĩu nginya nyũngũ ya mwana nĩ kuma mwana nĩ agĩige sa rĩa maica make mothe tũkũbalance atĩa tondu again nyingĩ tuga maheo contraceptives nĩ kuga tũretigira mwana agenda gũkĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo ya HPV rĩu twĩ handũ hacike mũno ndagĩtarĩ tũgwĩka atĩa na ciana citũ ciana citũ cia contraceptives rĩ we are not making the situation better nĩ tũrathukia makĩria tondũ mũciĩ nĩakorwo akĩmenya atĩrĩrĩ rĩu handũ itangĩthiĩ but ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna mĩrimũ ĩngĩ on board kuna some other opportunity diseases besides kukora kirohanda nikuge STIs nikuge STDs nikuge HIV nikuge HPV mirimu meigi ndĩreciria ũrĩa tũngĩka to introduce sex education in school openly ciario thukuru to mwana ũcio arĩ na ũgĩ ũcio no kwenda ngĩohire ndeo no rĩu rĩ mwana ũyũ rĩ nĩ agĩanda na rĩngĩ na mũciari ũcio hĩndĩ oka kũrĩ niĩ rĩ ngũgire kũmwarĩria oe mwana ũcio nĩ agĩrĩire na hatirĩ no ndũngĩ mamenyo ya mwana ũcio gũciarwo handũ gũthiĩ gwĩka termination kana abortion because after ningĩ abortion ningĩ mwana ũyũ no kũrĩ akagĩa na thĩna wa uterus agĩa na uterus incompetence agĩa na mathĩna rĩngĩ uterus nĩ tukire infected ndingĩhota ku carry any weight ndingĩhota kuohanda mathĩna macoka kũkamũkora thutha-inĩ ma infertility cases so when you introduce this sex education in school nĩ gũkorwo bivĩta ciana nyingĩ mũno na ciana nyingĩ nĩ gũteithĩka na nĩ kũrera know how ya sexual intercourse openly rĩrĩa mũciari oka kũrĩ we advice yaku rĩrĩa mũciari nĩ oka nĩ ikarathi nĩ akwĩra ũũ nĩguo ndĩreciria no nĩ ndĩrecirĩria mwana wakwa nĩ acokete na mũno nĩ aciari aitũ airĩtu tondũ nĩ magwĩteng'era kũrĩ we ithuĩ arũme mwana mũirĩtu agĩa ihu na kũu aciara ithuĩ maica maitũ no gũthiĩ mathiaga na no ũrĩa no igua ta mũirĩtu ũyũ ũretwo Judy Waithera arauga nĩ acenjirie mũtũrĩre wake mũno mũkĩaria na atumia rĩrĩa ũkũmeta na moka na ciana ciao ũndũ wa mbere kũmera kũrĩ we wĩta ndagĩtarĩ ũkoragwo wĩkĩ ũkoragwo nĩ kũmonithia atĩrĩrĩ nĩma nĩ kwahanĩka reke mwana ũcio atuĩke mũciari because nĩ kũhanĩkire hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tũtingĩ campaign kana tũtingĩ advocate atĩ mwana ũcio eke abortion mũciari ũcio waragia nake ũkamũrehe kahora ũkamwarĩria na nĩ wonaga at the end of it nĩ atuĩka nĩ aroroha na kona nĩma ũrĩa ũramwĩra rĩ it is possible mwana ũcio ake no agĩe na mwana na mathiĩ na mbere tondũ nĩ kũmonithia atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ kũ drop cukuru na nĩ kũmonithia rĩngĩ no acoke after birth nĩ gũcoka thukuru kana kena career arapasuaga nĩ kũmonithia it can also work after
after everything na ke muciari ai mwana ucio wake support tondu ni kuhanikire yes ndenda twikerie Jabarira SMS ni nyingi muno haha na no turathi tukiuga please kuri mwiroreri witu wothe akorwo wi muciari akorwo we kairetu hari uri na hihi no kinyete hida riu ni uraigua ni uragikire giko kiu ni uragirenda twaririe namba itu ni 288 ataramu me haha tu na ndagitari tu na mutaalamu aria mekoro magikwariria na no muonane na ona twarikia tabarire no yake muri no mukoro mukimuri samania na kwariria 288 twire thina uri uragerera kana we niwe hau twika niwe ugitenda kana we muciari mwana waku ni akuremire no horo uyu waku na kimwiri twaririe 288 yo namba itu ya SMS tuikirie soke kaida atari kunomia ado nyige muno wanya najikarĩtio nĩ kwĩrora ndĩrerorera maũndũ marĩa mũratwandĩkĩra nĩ maingĩ na nĩ ndĩrona mũndũ haha akiuga atĩrĩrĩ good morning Kimuri, thank you for such a wonderful topic this morning. I blame my wife Negwarauga. I recently got to know that my daughter from 3 became pregnant and the mother took her for an abortion. The girl I was sick for more than 4 months. I was just being told the mambo ya mama. She was bleeding a lot. It is only my younger son who told me exactly what happened. I cannot look at the mother and the daughter the same again. I blame my wife. Negwarauga. Mutumia akimenya muikana kaide tugake. Ikage ihu. Kimenya kaide tugake nikage ihu. Agethi agikaruta agikarutithia media. Mwana ararwara hakuhe mieri 4. Muthuri eragwo ni maundu matumia. Aracokire guka kwirwo. Muthuri onake ni atigwo na ripple effect ati muthuri onake ni atigwo na igesa areyuria atiriri ona mutumia waka ndangijira mwende ginya kimesiria muthuri onake ni atigwo handu ati mutumia waka ndangijira ni ati kurathira roya mwana arathira arakimutwara maundu-ini maria aratwarirwo mwana no ucio ni athuka probably tondu mundu ugikiura thakame hakwi mieri 4 ucio no amuthukia hana hwate kiuria nĩ gĩkĩ o tukiaragĩrĩria nginya ihoto cia ciana ici kiuria nĩ gĩkĩ I'm sorry nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ no twagĩrĩirwo kũrera atĩrĩrĩ ndiroiga atĩ nĩarekire ũru kana kĩ mũtumia ũyũ ndiramũsupport nĩ gũtwara mwana wake acekio abortion na nginya kũndanĩra mũthuriwe no twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrera ciana ici tũrĩ ithuĩ erĩ mũthuri ũyũ wakwa-rĩ ni aragia na ciana ciake tondu no mereke njuge athuri mama mwatuire unjuragia atiriri wina ngari ina maguta ciana ciaku ni irathoma riara ni giki urenda uikaraga ukaga mucii thaa 8 rĩrĩa ciana ciakoma so I'm left no to moka tena percentage ule tugwika toima gũkũ ri tugwika kindu gitwo polls tumenye the percentage ya mokaga tene turi tu horo uyo nake utari ri ucio no mere nake arekaranga enyika mutumia uko ni single mother yetimo but then you will find that single mothers now will talk to their mothers because they're not matikwenda ne waingi na tole matikwenda hii mwana wao agerere gacira kari agereire ndenda kuuria atiriri rĩrĩa mwagĩ ũkatha thaa 8 cia ũtukũ rĩ ũgacoka koima kĩroko rĩ Bwato ni weka shopping, ciana ciaku cie cukuru kuri urenda. Mutumia waku eko we na ciana. Nduramenya ndiki kirathi na na mwana uyu. Then this happens. Na ndiga ati ni wega cio mutumia arekire, but athuri na atumia ni turere ciana ici hamwe. Na ni njugire ati aikorwo wendete na mwana waku, ni mwendanite, ni muri open. Kamaka onoko ndi kana gaku ka muiritu. Riria kena gathina. But then you know it should be the other way around. Kayo tu thia kwe fafa wao.
na tugituthia na ni mwana cia kwa cia nyuka kuri ni itikire ito ni abona nona wagona uko open with them in such a way muhitu shinera ukakuya kwa nani wewe ithe wa kaiti koni urera nyina by the way shironi ajerire twiki ate kwa mundu ngerekana tondu ni iguire nyina kahe mwari akahika weekending uni anyitire muno ena sad very sad ati machulo mautu mari aturari ni oro a wendo ni kurigoi kandi kigikira thina mbe to tari ndi no tumuri tari byo gekorare mucho mautu ni ukirire maitugu ni ukionirwo itura ati murugamanite rungu rwa mukorofia uhitukaguo ni uthiaga ni thoreko ni chama ni wakanitha wanyu ucio ni ndungietikire kweli tigo guo ucio ni wakuhuraga ona ni ibane yakuhura aguthite na aguthite uhuro ni ambia ciothe nake headmaster aigua mwende ni aranekana kwa no igato cukuru yo na hiyo na guti undu wikite ni ukuingatwo tondu wewe uratuika we ni we mbegu njuru thini wa cukuru iriku ino we ni we mbegu njuru thini wa itura ririku riri iriria gwatuikaga uta hindi yanyu ri mwiritu ngetwikire either ni ohandari kana mwarimu kana mwanake wa itura ka undu cio ya gwate itura mugekora kahinda gaitu ri maundu macio matiari kuo nitareke ngure maitu etagwo Wanjiku mishi rest in peace ajira mwenderere okay oguo uigue wina ihu nona frame ya murango nona frame ria ndukana mikanyange ni andeithia we inia tu igue rimwe frame ni andeithia no tutiamohaga ngujira kumakio niguo gwatumaga tukorwo turi aria turi maumari manini tikuri rigionekire ri mwahoragwo airitu inyuothe atakemeke weje vecio kauru kwanza riu arata amwende mwende agire iu arata amwende faredi mwahuragwo ni arimu othe na mukaheo ihera ungionire mwanake kabota hike my friend ojoke rere bwana uyu ki tumwaragia atia na anake tuciaragia nao imarwa mwandikirwo ndondagwo atumathomagwo faredi marwa magathomo ukero Mr and Mrs kama wewe mwendereto Mrs kama tondu kama tondu akinyandikire marwa ni kwenda ndu tocio wonekane acha urathekererwo faredi ngima itura igima mamu wanyu nake ri runaga go Monday to Friday ni mirimu iriku ciana ici irarwara tutwire mirimu yo miene iri ari murona na kana mirimu ino ri no murona ningi andu agima makirwara ya maundu mamakire surprisingly umuthi uyu STDs na STIs ciranyita ciana nini muno ona gukira aciari ithuĩ andu agima tagu wahitwa happen guthi handu ukaheana namba yaku on maybe a platform mara kwandikira message nyingi muno niĩ nĩ njũkĩte gwĩkaga nĩ njũkĩte gwĩthũa mũno nĩ njũkĩte lakini nĩ ndekiriona ndagũtaiko kĩngĩ mũno mĩrimũ ĩyo nĩ mĩingĩ mũno ciana ici nini na nĩ matu text mũno tondũ na ngwĩciria andũ aya nĩ moĩ gũ text mũno gũkĩra kũhũra thimũ wakora text 17 years old ngoretwo ngĩthũa for a very long time ndiendera mũciari wakwa but wake mo engage akwĩra ndamecire mũndũ akũmess kĩu mahũthagĩra mũno ndamecire na boy fulani uguo mirimu na STDs na STIs nĩ mĩingĩ mũno especially gonorrhea chlamydia trichomoniasis syphilis ciĩkuo because yes mirimu yorite yes mirimu ĩrĩa andũ mathecagĩrwo cindano kũrĩa casino oh yes na nĩ yorite gonorrhea syphilis they are back mĩingĩ mũno after that tukagĩa na mathĩna marĩrĩ mathis young couples infertility ukamenya mũingĩ hĩndĩ ya thima mũndũ ũcio kana kairitu gũkorwo na kagĩa na infection ikarĩte mũno thĩinĩ wako nginya kagraduate tũrĩ thĩna twĩtaga PID pelvic inflammatory disease na most of the time thĩna ũcio wĩingĩthie thĩinĩ wake
Ekana go muno ukigira thini wa mikiha yake. Ugu tukoretwa na mathina ma infertility muno na young couples na ngire maroka mbere kwamba kuroroka na ringi mundu no akora kia mwana. Arorwo mikiha yake hana atia, arorwo njira yake uceri hana atia because ni amenya maundu marekete na hau mbere na ndari ashare na mundu. Now, agina na ngiro na nginya mundu yojega. Aitwa ya nini? Aigira thini wa kihiko. Bako me 50-50 uko nimekuhada na nikiro na nginya kado gimaro hada ekakota celebration. Today we to kuhada kwa ni mara celebrate because iko twali do disaster itete thino for kana lege matiro hada no okirifitari to system yake hana atia to the system yake kana meke yake turore hana atia because nyagi na mathina munini kana lege na dahote kwa na modo thino cio ukigira thino uterasi yake tukiona mathina ma infertility ona anake no maroka kwa bakurorero mona madistari mege to na madagitari mege marato ni madi kurorero kana lege no hote kuhe muire tuda ni maundu bare ekete na hau thutha-ini kugo uratwira abortions ici tone by the way ado maratwadikira uya atiriri mimi nilifanya abortion but my periods are still coming, can I get pregnant again? Nikio kiulia kidera uga is it true? It's true some parents are failing in parenting. My cousin quote unquote in college got pregnant the year 2020 na mamake akamtolesha akimrudishia yule last December 2021 she noticed the daughter is pregnant again na akasema atamtolesha tena. I insisted that she should let her give birth and find someone who can talk to her. That's when she disclosed that it wasn't the first time to do it and they ended up aborting the second pregnancy. What do you think of such parents? Sababu alininyamazia for good after kumkosoa. Maigo. Masio uriu ditiria bere. Ule aliria keri na kama ona hema gemaiga nona. Tuana ruta. Usio gena kia kauga. Aluga morning derito enjenga. Sisi kama teenagers wenye tunaishi double rooms. Tuko na bad manners because even our parents usually do sex hata kama hatujalala. Wewe ona mumua nina baba wanyuma tia via bedroom hamwe sorry alia tiko kwa tutumagwo mai kilomita 5 nigeza mareke kiria mareka wakajio sokete yes uno amendaga watu ino ndimo muthi yule niko leo ragia zere tuna gata karo gaka kea tutaka dakara kena niki kumuri mahumaya akaigwa maundu mareko ona we waga guthikoma nengera hari mwana urigira tondu mbere ndine na hide hari mwana urigira chemist netie the e-pill, the morning after pill. No, mathina maria marioka maiganireire na ciana ici mamwe mamo maria urona riu haria atumia aya wetaga young couples maroka ni mariko cases kuma makia turama he uhoro uria kuhana young couples agena maroka ni magitwira uria mekete abortions gimarekete gina serial abortions na murusi nego kwira nini mamito adwalire ni mayanto adwalire ni mamito atomire murata wake wa hakuhi adwalite kwa abortion because the dago koro hakuhi madire moturagira mo some of the cases infertility cases no should not clinic in situ especially madire mo abortion magimono tontuka tukira mudu atirire twakirwa twakulorea utrasia kwihana tajirama madaitari nira kegwire ni my mom my aunt my friend nidakire niwe kete no tamini tamita maiga na kanwe kete abortion mita maiga na nijikete mita matatu na hiyo mwitu ya 23 years and how to take abortion taita we to 23 years with 3 abortions with 3 abortions kuma ya na haure aki advice so how to get contraceptives akiona tikire no doge mani mwadi masuko to kwa dino clinic ni shito kana ligero ko gemena madina chronic infections sikata dino mere yayo because matira hota kwalia they cannot speak out na amina dadi dera manu itu no ni gute na go na disaster kasho wale no gikoge coste no mo shi tukara po mami madina mani mege muno chega na ne kwenda kugaterere as long as tu troda go shokaniesha na shito kuna kwa to kina na shito openly no wega tulomo chede na madina ma infections kana lege age na deo hado wisha udweka abortion mko mkiraniria nake closely
niguo tagutethia mwana ucio niguo tagumutwara we counselor kana mutware kwa ndagitari oke twaranirie na thina ucio ringi ko ni mukuso thini wa muci like for example mutumia ucio igire ati muthuri ucio igire ati matinani na mutumia wake those cases are there mwana agia ihu muthuri akiherera uhoro ucio akabe ku blame na mwana ucio ni tukora tuna cases station yake muno but magigana go parent hamwe na mota kwariria mwana ucio openly ni tura save generation ya rucio jegade na kaundu ndaigua kimwana kikia gweta eke tukiariri twariri horo ucio oiga atiriri itikaga singuru katika double room rake tuguthomera message ingi twandikirwa derito mwana jeka mikarira ya taoni ni mirito kuri kundu ciana cionaga magokora mothe makirutwo ciana iria ikureire mĩciĩ ĩyo ikoragwo ci experts kuonia iria ingĩ itoi maũndũ macio woi kwĩna ũgwati na kaya kauga what will we do for our younger brothers and sisters kuepusha from these situations and yet wazazi wetu wanafanya openly like kissing, hugging na hii inawavutia to know more. Yeah, that's what how ni watu ukite haya kuna kitu tuleta let's say poverty I can only afford a single room ni na muthuri wakwa twaikaraja ilo fika twaikara kura twaika single room cia citu ni nene hire na guko tigesha gikuria mwana akagirwo thingira gitigo riu ri ithu taciarire ni twefange ni na njenga tugeranaga atiriri tumba tumerui kana twiki atia kana twime tondu riu watu ati murekaga maundu macio mbere ya ciana ri uria mureka niguo marekaga tigo guo kwena nginya marako ma sisters and brothers kana neighbor ka neighbor because they are trying to do what the role models are doing their parents kissing and hugging or maybe huba uria mutumia rehuba nini ucio na gatauro na kimwana giakwa ri kiri form 4 ka ki form 3 no katukurehera ango okay muciari amwire tutawe no muciari wa mutumia tawe no ne aceragirwo ni imundu cia njaga nderu wanyita na tikimwe kana igere kana ithatũ acio na wate ewe na ciana no kwena kimuthagi giukaku gitiramaka hena murata wito kimuthagi kiarire nguku na itumbi tondu nurehire kimuthagi itiwe githi ndimurehire no riria tondu no mwana mwitu akwa gatige kanina ni no akena miaka ni maire jine ndaihu hena gaka kangi kanini aritwo ni gukaroka kunjerera na menye wega muno ni mwende ndirikuo akoke akore karitu kariko kau and because of mwana muthuri ni okaga na yogurt hii nyina rira tena kindu ya kumucokia cukuru agithie go back to school njega kana na mbeca icio kana ona kimundu giki ni kiheaga mbeca on the side ona mambia tari kuo so when he comes uni anko mzuri kuri atumia na marakuona ndigini mwale mano tondu andu je kwana ndo maikanagia iguru relationships ici cianyu mugucieheria atia kimamu kono akienda marifo ugitige ciana ukimenjega tondu ri mundu uyu kesi si yatwandikirwo na ici atu weri ona ti umwe ona tieri ona tiana ndo moka kwenja nderu mugwikate ine mantware manono oria no hina ni gwikate gutigera ati ciana ici ni ngurera itekuma introduce kuri ngania wangania ati muthe ni Johnny Kamau Uncle Mike, Uncle John, Uncle Joe, Uncle Nani iweza pale ya mao kama na magadi iweza pale wewe mutumio uyu ri ruga sorry twariria hii uro wa single mothers na tutimumenete but when we wagio ni kuonia mwiritu ndega mwana role model yake no ni muciari aikoma undu ma ni moreka ri na ningi oka gwakwa ni kiweta we muthuri kotare tira ku mundu okahito no kwa jenge na hauja ukejirete ndo na mundu tuli andu maeni but that is not the point muciari ni akoro akimenya maria mothi oreka
maria mothe ureka ni mwiritu waku arikaga tuturakira uguo tondu ti kuingira turaingirira tondu maita maingi andu mangitigana ukora custody yatigwo na mutumia nikio turari uguo arume okoragwo mari nyoni cia kumba no mwaga kundu kungi kuguo hau ni wagiriire kumenya ati onakorwo muthuri ndai uri kurera ciana ciaku na we muciari angine the role model urenda bwana uyu waku we utina excuse gutire kana you are single parent na ningi nduthi na kuja mugethe rumu urare njega gwaku niki karo njega roka gwaku gwika na ningi nduri wa njenga umwe muigo muthi ni njega rucio Kamau rucio Tieno kuguo ciana ici irona maundu maya kuma kuri ithuĩ ikamatambia makenda kumeta rĩu arauga nĩ mũndũ gwĩtwo Gacango wa Kĩoria akauga kĩrĩa nĩ kĩagĩrĩire mũno aciari nĩo maratũma ciana ciagane biũ nĩ gũcionia gũkoma na mwanake ti ũru no kũgĩa ihu nĩmo mahĩtia no kĩo nginyagia mararutithia mahu tondũ mentality ĩrĩa tũheanĩte nĩ atĩ woi mwana wa ng'ania-rĩ ena ihu woi mutumia wa Gĩũndi mutumia wa Kenari mwari ena ihu kwa mutumia ũyũ agaiteng'era ũkĩrutithia mwari ndakaconoke no ndenda kũmenya atĩrĩrĩ mũirĩtu akĩgĩa ihu rĩrĩ nĩkĩ kĩngĩ aratahire mũrimũ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩ aratahire thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wothe rĩrĩa mũrera mũndũ ndakarute ndagĩtarĩ ũkamwĩra ndũkarute ihu rĩrĩ reke tũrĩkie tamu psychologically nĩ mwana ũyũ ũkuĩtwo na ũyũ ũkuĩte mwana-rĩ mageragĩra kĩ ũgĩgoka nginya rĩu ũdeliver kana gaka-rĩ nĩ mathĩna marĩkũ wona gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ wĩta ndagĩtarĩ na ciari anini kana ciari ao rĩu gaka kamba kagĩa ihu kairĩtu takarugwo tũhĩire ka 11 years old psychologically na emotionally nĩ maũndũ marĩkũ kana gaka kagereire ngai gatuĩka atĩ nĩ karĩkia mĩeri 9 na wa deliver kana gaka na nĩ karĩgĩa mwana the normal way kana rĩu ũrĩthi nyingĩ CS in fact makoragwo na worries mũno especially that 11 years old. I followed the case ndafollow case yo nginya ndagĩka ya mũico mũno ũcio nĩarigagwo mũno kana rĩngĩ ona mũciari nĩwe waramakaga mũno tondũ kaithũkũ karĩ kanini mũno nĩrĩga atĩrĩrĩ nĩakagĩa mwana the normal way kana to book CS haya mwana ũyũ rĩ nĩagĩte kwĩyĩtĩkĩra from the word go agĩa hĩndĩ ĩyo hirenda koguo mwana ũcio nĩ twakorwo tũkĩaria nake mũno na mamu wao tũkaria nake mũno na nĩakoragwo ningĩ ena mathĩna mangĩ tondũ for like the first trimester nĩakoragwo na mathĩna mũno ma infections well mathĩna ma infections nĩmakoragwo hĩndĩ mũndũ ohanda but her case was a bit special because no kamwana gatwaga follow for a long time twenda kumenya ũhoro ũyũ umĩte ha kana rĩngĩ aneka ũhoro ũyũ na hau mbere nĩkayarĩrio na kamwana kau nĩkarĩ na STI kena mĩaka ĩno yes na in fact the first trimester kairĩtu kau nĩtwakĩte na threatened abortion kana rĩngĩ threatened termination but nĩtwakĩhotire kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio na tũgĩteithia kairĩtu kau until ndeo gĩtuĩka ndĩngiuma nĩndĩroiga mathĩna ma makorwo marĩho nĩmakorwo na mathĩna ma infections tondũ one thing kahĩ kau tiria mbere nĩũndũ kamenyerete koguo nĩ gwakoretwo na risk nene mũno ya gũkorwo rĩngĩ kaituĩka nĩgatuĩka nĩkagĩa na infection ĩyo STI ĩyo na nĩgagĩthũrekio na gakĩhona but mwana ũcio arĩ na thĩna mũingĩ mũno wa hakiri hakiri-inĩ ciake arĩ na thĩna mũingĩ mũno ona mũciari nake nĩatangĩkaga mũno so ũndũ ũyũ rĩ ũroka rĩu tuge ũhoro wa young mothers na bado ona aciari no tũra involve ene wĩra ũcio kana ene ciana icio nĩ tũhana ta ene wĩra ũyũ rĩ we are getting involved tondũ no nginya twende kũmenya atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ nĩ gũkua ndani to the term so you have to keep on following giving appointment reviews tũhote kũrora kana mwana ũcio nĩ gũkinya ndagĩka ya mũico tondũ nĩakinyaga handũ agagĩtĩkĩra nĩma nĩ kũgĩa mwana ũcio arĩa magaga gũka kwanyu magatũra mahithaga na mabura imagine tũkĩigua atĩ nĩ ndĩronire ndaiguire kana karĩra bedroom rĩu gũthiaga ndĩnja cikoragwo inyingĩ
just ni kimwe to rege mundu shino ko regena any risk ya kugena abortion kana gekoro ena infection nige egucoka nige agwati mwana yarashiara kuna kesi because when you have an STI kana yana STD kana kila media gonorrhea syphilis untreated na wenada it is very possible or pass the no shukuri mwana yarashiara. Yes. Wakota gonorrhea. Ona kana kona mwana ashiara na yana mathina makona discharge immediately kana gikona rige heka na kai tugashiara kwa yana mathina makona liga kirutage immediately after birth kana ko Kenya. Yes. Fistula egiaga muciari uyo age mwana hindi tugakai tukakura kaka miaka 11. It is possible akora age fistula because one thing on jera ke muciari no nini so he didn't ala liba probably not in the fistula. Chances are very high. Luguri ina sio ile itukaga dejected kameno makaingato lubikerele kuroka kwa shoku ashona uriate ikora kesi ditutoro ginatugia na mathina ma suicidal cases shana kwita shana gutiga shana mudo agathie itutukwa shana chita to isteto ciara-ini kana ungiaga age mwana akamutiga handu na agathie ona ige mwana ya munene bona ndakumanage ni gatirwo muci na ndiro cyo ni gatirwo the best ni kwikatia ni gutiga mwana ucio na agathie fio mwana ucio asafaga na mamu agasafa nige sate nyo igasafa ni hata msisi ya termination ya abortion watu wikate ni ndo akanitha ni mother ni no akanitha tojo akweta wa mufea na wangirudi atukana ni moka kurewe wakore agai modu tawe makakwera we want to be terminated mchagara na issue sisi to bawe kali mushari yote na funny enough ni ukumikalia thino hana tamwari nake na imireka na no alithia geri handu hangi kubu we tiga ekorole life threatening abortion tijitakiri it is not allowed, it is not legal at all dufati because onaye mwenyewe gikoro wikite termination niyo ile complication no kwa hado horo muno so kubura mariria macokano maretha kawa no maretha kawa no igore supposed to be legalized turikoro ona mwaria nawe no amugiria na no athi ethani ndifati gutwika liko no ndifati ko legal tondu na to legal nitukoga generation ya rushu tondu watuka legal gutika hado tagekero anywhere because the minute the legal abortion ni tukaga regitona regihana complication kuna ectopic pregnancy iyo ni wikaga no kamenya ati we wathondeka mutumia ucio hena chances ni akahota kugia mwana rucio no aya gena mathiaga twa waru possibility ya mutumia ucio kana mwana sugaga mwana thutha-ini it is very high nikigikaga na kumathi ku icio cia waru kuragwa kwemekuha gwike ni maundu bari ku mari choka ningi guka ukona mundu ndakagĩa mwana rĩ do you know there are cases murathi akaheo dawa strong yumaga na uterus you have those cases yes and do you imagine hari mwana ukaga thutha-ini ndingĩenda kũgĩa na mwana ndamenyire nyũngũ nĩ yoimire nĩ atuĩke detached na kiuma hari mũndũ ũrehaga hari mwana ukaga thibitarĩ kana agimara atũrage ndĩrahũrwo mbica kana ndahũrwo mbica ndirĩ na uterus ka uterus yathire kũ akahenagĩra mamu wao kũrĩ ciana ciciaragwo citarĩ na uterus akiro because there are those cases tondu yoimire ikidetach ikiuma yothe because ahiro dawa si nedito dawa stari njega dawa cigithukia uterus ingi cigitwa uterus igikorwo ikindu igitwo incompetence mathina maingi muno mokaga kana ringi uterus igishrink kana ringi ni athecirwo ura mikuhe ringi ni athecire handu horu cases amene na ciana nimekwenda twaranĩrie muno nao arĩa magĩa na cases ta icio because nĩ koretwo ĩ disaster njũru muno atirĩrĩ maũndũ ma kaiwe wanyu koragwo arĩ ũrĩkũ ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ tamaka ndagĩtarĩ haya tũiga atĩrĩrĩ tũtikamahe ndawa tũtikamathece cindano tutikamahe ipili mau nĩ marĩũka nĩ marĩthiĩ na kũrĩa backdomeke ũreherwo bandũ mathĩna macio tũtigĩcokei kũrĩa thirikari yarĩ ABC with our children
abstinence, be careful or be faithful, use a condom. No waiga uguo Urethomari. ukuhurwo mathomaga na mageka maundu macio ucio waguragirwo ipirire to kwarithia no arathoma na mama no arihaga bithi to ni maundu marekika. Truth be told, let's face it, twari maundu macaruku tugicoke na kuu kanitha andu aitura Kenyans as a whole tuge maundu maya ni marathii na mbere na ni marahanika tutigicoke na haria turi atiriri ciana utanjiririe ri ndakanjiririe, because that should be our first advice. Tondu na ngia ngima niguo njaragia nao abstinence. We shukuru ndwagi gukorwo na murata matatu ndwagi gukorwo nake no ndwagi gukorwo mukiona na kirugwiri tumako maria honoku magakora ithui turia tuiganitwo ni Jesu acio gitu akurate gukutuneka waru kabutu kanini acio gitu tugire ni akanitha yuthi mwana kere wa yuthi niguo tugire ni kukwega guti kundu kwega ni twarie na ciana citu bururi uyu twitikire it is happening tutienda kuruta mahu tutienda kumahe maipil so abstain, you're in school, reikia cukuru thoma tigana na maundu maingi haya no ambiriiri uriga ati ni makoragwo na ma STIs nginya mena mahu. That means kamwana kawaiga kameka 11 kari na STI kagwatetie tuitu tuigana na niguo aingi muno gakaire tunakori gakire kababa buda ne kabuda Eure kabuda itura. Yeah. STIs shaku up. Legal abortions are there. So how do we then do this? Let us as parents talk to our children. Counselors, as she said, to me there counselors, those people who can talk, cannot connect kazi yake mune na nene. Uroge watakumwira atiri by the way. Okodo ndoni we na boyfriend na nejo we na boyfriend we nake yakwire ke uthiraga condom. That way yo authority mitakula mushakire kire very power. Iti udoke boyiri bona. Na seria bagi kama ndo macio. tathikiririe muci uyu arauga atiriri na uyu no nyende ona tuma haha please nyu ndo akwenda gwaku umucarie muikare thĩ mwananirie wita mutarani. My father raped me. I'm now pregnant and I want to do an abortion. What can I do? Because after my father raped me, he has sent me away. Those cases are there. Those cases are there. Ati onawe njenga tondu na ni witikiraga mutikoragwo kuo kaini mwana ni aripitwo ni ithe kana okoti uguo mwana muthuri muratagwo ri okaga gwaku kahinda na kahinda agoka akanyita mwana waku wona akwira ri akora best yaku ni amunyitire ri mukamuhura mukabura ni muguruki. Because as we say, the research has it, those who are raping our children, the parents, relatives, friends and neighbors, and even church people. Those people who we have entrusted our children with. Ko wore nyoka ni yako oyore one mwega ni arajia kuri meyuragaga na kuri regi meyuragite kana agetha mbeca cia gathina ku na kwa abortion agathukio ndagaciara riu tocio ri no twarie nake she can be assisted because kwina ma cases maingi muno my incest ndenda tuikirie na ni nyingi na tuina nderi tu hewa turathiete gwa kaida tugithie round na turathi turonu itura rimwe tero nona ciana ici ciothe urona igitaruta guku ni incest. Brother akomire na sister yake kazi nyaga yake ate uguo ondu maguka mana turatiga mici no ni matororokirie ni makiririe njano andu magithi gucaria mbeca guko tigirwo guko tigirwo twana twatwiritu niwe uratinda ku akigangara no taru ha he kiuria na uria kiandikitwo ni ukumenya kiandikitwo ni a young person agatiri na mtu eleze ile time mtu anaweza kuwa pregnant usio mundu ramenya ni mundu wa same days kiko kunitwika ya historia nyingi tuile safe days mundu adi menya gapo
Tabari tubange. Kimure tena wikeria Gladys Kahuro akauga na twacokia ngatho muno andu aria mareruiturura gutuhe uria we agereire. Gladys Kahuro akauga, the topic is good. I slept with my high school teacher and I got pregnant. My parents became very supportive until I gave birth and went back to school. May God bless them always. Mwalimu wa high school uria utanatwira ni ati kumanagia na hau ni giko kiriku kana ni kinya ririku rioiro ciari no makome very supportive no mwalimu wa high school umenye inioro ria na chama baki rigutura ritagie ngi tabarira yake muri tuikirie coke kaida gatari kunene igatho nyingi umona tukinyita uguo ni maundu maria turona haha tina makiria ma SMS magana mugwanja ma 60 na maya nici ciothe ni andu amakiuga maundu maria maragerera uyu akauga asante sana Suzy ukauga, hello Mike, for that girl that was raped by the dad and sent away, there is a home that takes in such girls in Kamulu. She could get support from there. Nigatho nyingi muno ona ni ndogo. There is a school where students get married. Ni Jane Joroge arauga atiriri hena thukuru where students get married then anarudi shule so the schoolmates wanataka kujua what goes on kwa marriage na vitu wanafanya na wataenda kujaribu pia, so hata shule inachangia. Ono yule ni athie sukuru ariona rio ginya riria haria agoka guciandira nyingine asoka thukuru ni arageire mwana na of course ni athie gwikara nocio marakirire mwana nake so ona yangi me curious tuire tutu curious kumenya uthiaga ati uhoro-ini ucio wa kuiko uguo ni maundu maingi muno njamba ya wira ngigeria kurora SMS cia haha otugithieta ndarwa mathama njuta turathi otugitirihaga no agajenga kuga tuko tukiromerera Sagana 3 kuria mwena wa Orware oroithimainie na kama kia Jubilee president nĩarĩkĩtie gwetana itora rĩu andĩkĩtwo mohoro ndero Shuri ekuo Francis Gachuri wa Nyabushi wa wĩra wa Nyambura na director witũ na mutawaria Joan nake mekũ amonene na mbogo othe mekũ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya mekorwo magĩkĩka nĩ ũkũmenya andu mainũkia kĩrĩu ciana njega tukete thio handũ na twandĩkĩrwo ciana ikainũka mweri 25 mieri no Friday no magikara na inyu mieri ĩrĩ ate kai uta nake ithuothe tũbaukara njega boika uguo nĩ maroka caihe na irĩtu othe na ningĩ umenye ona ciu cia primary magikinya ningĩ harĩa gwĩka KCP na no makainũka rĩu tũgũikara atĩa nao tuwe mwalimu ũranjĩtĩte akanjĩra ngai ndũkewarie na andũ a class 8 tondũ matirarĩrio nĩ arimũ nĩ magimarire maranyira mwarimũ imwana tondũ nĩ marĩkia tondũ macio nĩ ta mathire Harvard mathuza nĩ mĩkũrĩre what daktari will talk about na mena mĩcenjerie ya mĩĩrĩ na hĩndĩ mũndũ mwanake akũra akorwo nĩ irio icio ũrarĩrĩria ndagĩtarĩ nĩcio ararĩa akorwo environment ĩrĩa arĩ nayo nĩ ĩrĩa arona nyina akĩhĩtũka na kakĩrĩa na gataurũ nĩ ĩrĩa tugire ya single room kana nĩ ĩrĩa ũrarehe acio endi nyũmba ucio mwana nake no muhakanjire maundu mariku macio by the way ndimuri ndiraruta wĩra na macukuru ona thirikari nĩiracokire roiga muiretu agĩanda o handa athi aciare na acoke cukuru. There's that provision by the way. It's true. So are we also telling them, is also the government telling them you can go ahead and get pregnant and come back to school? No, it's not. Nitugithĩrie maundu maya from the word go. Aria na ciana ciaku menya mere mwire nwagia nyondo mwire tukiritu gako no njire kuona mweri wathi wako manangania na sikaire tukana wako mana kama no iwo kuoha oko niki mwana kire kasheni kajiria kiria wathi wako manako
no yuga gweka atia gekuoha ugacoka kamwe tiga uguo kwina maundu mangi metagwo STDs ona mo marikuo tutige kugiriria ati no mau turagiriria guku because she said that daktari wigire atiriri mirimu yo yaga gutwaro thibitari ri I'm just imagining situation ikoragwo iri njuru biu it's a dire situation tukacoka tukameraga maundu mariku macio kai ko wagweta hebe parali na mabũrũri wa Tanzania gucaje gantwaririe maundu macio former president well president Tanzania Magufuli nyaregete boy oigire tika mundu university ucio arociara o mwaka akeinuka gathie no horo no mwana wothe wa kuma primary na guthia high school aciara akacoke cukuru ndiguthomithia ciana na aciari tondu aciara ongithia acoka nikio nirie kihana atia no kauga atiriri acio marithiaga njira cia TVET kana other vocational training no meheranirio na ciana ici as a deterrent ucio ndo tukituika wa gwikiriru ndo ndugukwa tukathirikari uga ndio ciari ocokeri ukori kioneria kihana atia kwa ciana ici uratigire ni ndiriga na njuge ringi ucio ni aciara tondu ucio ni orohire nda kwina angi ni me mitugo-ini iyo na hiyo acio ni ajanja. It is happening in schools, in the society. Koguo na kweheria mwende tondu ni arohire nda kweheria mwende tondu ni arabutire na muramenya mutinanina giko wiki wa giko kiu aca mutinanina twarire wagire gwika atia ni uria ndiraiga ni tucoke haria hetagwo ABC to chill na ni ya thirikari yes kama wezi chill be faithful be careful kama si hivyo tumia condom. Let us go back there. If the government can kindly agree, I'll be the advocate. Okay. Atata daktari. Ukwagweta lita macho magike kana taruko muhiano emergency pills. Katuka nithrojonagia. Hari ule mtu miombetu. Dangers. Ku emergency kulaga mone na kuri wacio thira akiri mara kiriria mwana gikoyo je coil mwezi 5 years maundu macio mari mwiri tu riu ndona ne thoma ndore ku nugu athome tu nduri ndire kabatara kugia mwana guthiaga hedio kana ukawa na thina wa infertility hedio abatara kugia mwana tondu ni akigeria kugia mwana ni agire yahikire wiro ya kwenda yahikire rĩu imire yahikire rĩngĩ mukana mathĩna ma hormonal imbalance nĩ ũhũthĩri wa ndawa icio mukana uterus incompetence nĩ ũndũ ũhũthĩri wa ndawa icio bado mukana mathĩna ma infertility general cases PID mĩkiha nĩ hingire nĩ ũndũ nĩ agire na infections ndathondekirwo mathĩna ma gũkorwo rĩngĩ nĩ agire na ectopic pregnancies agĩa nda cia mĩkiha cikiumaga na nĩ thĩna ũyũ wambirie oro harĩa atako mathĩna macio rĩngĩ mũciari ũcio nĩ mahoti kwaranĩria na mwana ũcio ũhoro wa infections tondũ infections cirĩkuo besides gũkorwo ciana ciĩna mĩtugo kana rĩngĩ cikorwo cikĩrwo na kĩmwĩrĩ nĩ kũrĩ mathĩna ma makorwo infections gũtirĩ mũndũ tangĩgĩa infection either nĩ ũrakorwo wĩna maũndũ macio kana ndũrĩ no ũgakorwo mũtirĩ na ndũgũ na mwana waku kwaranĩria agĩkwĩra ndĩna thĩna ũyũ nĩ ndĩthũaga nĩ ndutaga gĩko nĩ ndurwo nĩ mũgongo ningĩ na kahinda kenaguo mũno nĩ ndutaga kahinda karitũ mau mothe mangĩrorwo mbere matarakinya gũtuĩka atĩ nĩmekũrehe mathĩna ma infertility nĩtũkorwo tũcĩvĩte generation ĩno itũ no mathĩna maya aciari maraigĩrĩra ciana ciao kana ciana cireigĩrĩra nĩ ũhoro wa waganu moko rĩngĩ nĩ athecirwo uterus ĩgĩtuĩka rĩngĩ nĩ ndĩngĩgĩa mwana rĩngĩ uterus rĩngĩ nĩathire kũruta nĩekire abortion uterus ĩkiuma kana rĩngĩ ĩgĩtuĩka rĩngĩ nĩacirinkire nĩ ndawa iria ahũthĩrire hĩndĩ ĩyo mathĩna maya mothe no marehwo thibitarĩ-inĩ tũhote kũmenya tũngĩhota gũteithia andũ acio no ĩkorwo hena thĩna tũtangĩteithĩka twĩraga mũndũ tũtingĩhota gũgũteithia it is very unfortunate ũkĩrwo nĩ mũndũ rĩngĩ nĩwathirĩka abortion uterus ĩkiuma nĩ mathĩna makoretwo magĩtũkora thibitarĩ-inĩ citũ no he mathĩna tũngĩhota gũteithia mangĩrehwo tene tareke ngũrie ciũria na ndoria tondũ
wagweta ligokoga na kaida karanunga na all that stuff wakoga tiriri please soma hii I'm pregnant ni mundu yangu koga enaihu na kamwana kale mena ihu nako he's happy about it but I have this one fear nikienda haja ndogo nasikia mkojo ikinuka vibaya sana inaweza kuwa ni infection ugenaka ugatiriri hi I'm pregnant na kuna uchafu inatoka ya white pia kujikuna which kind of disease is this Alright. ko anedo yantedo my experience ite ukoma kuetenda Alright. madina mani mariko Every time mutumia o haihu egede makona matena ma infections na nitutekeretie ukona matena ma infections because of the immunity matters. Immunity ya mutumia hedi ya tarunie dhaishi uguhana tuyeregetikere na for example immunity yako dhaishi iri iguru muno but the minute that conceive immunity yako nishoka kathi tondu turashare immunity na mwana uyu so opportunist kwa ligiokia nato infection ni very common. What you do ndufati kugura dawa ufati ukadhiftari tura infection ni hana atia tukuhe dawa aliti most of people madia kugura dawa over the counter agemaga kila dawa ishona kuthira sta pesa res kana iga kamelia tukagenda kitu kitwa miscarriage so ora kugenda into infections they are hard especially the first trimesters. It is okay, but what you do, go to the hospital. Yes. Wewe urauga athie guthuguma mathugumo marano. Yeah, probably akona infection. Okay. Akona infection. Kile gweka no na advocate tuga tereje ga twakwira maundu maingi muno nowadays hindo menya no handari titama hinda mau mari na hau thutha-ini ati aciari tu mathi ya kiriniki kugia mwana kana mathi ya rifari kugia mwana kana kiriniki ya mwisho tura advocate mundu au handa ugathie ukabe clinic immediately nigetha ugena rugendo na ndagitari waku ugena rugendo na gynecologist waku na kana diftari wa clinics nigetha in case there's any threat kana in case there's infection ni kuhota koro ukirumiriro every month ndagitari mwenake na tugakorwo tukigirigiria mathina ma miscarriages tondu cio nyingi muno imagine uthiete kamienda ukera maitu akunengere kandi ya kliniki hindi yako ya busy Gelekero kabuyoka kale kawo kame akwekuru bado bado kliniki bakero ngagiriria kliniki ukina kya kugatito ni damenya ni kurikia turarikia. This is very sad morning kimori. I imagine my little sister, she called me the other day telling me that she is pregnant, and to make the matter worse, she is waiting to do her KCPE exams next month. I have not informed my mother yet. Please advise what to do with her, because if my mom knows everything will be done, please help me. I'm the big sister. On a KCP it is next month, the 28th. KCP kwaja March. March. No wiki yenu wege. ona Wiki yenu wege. ona KCSE kila mara It's not next month. Kajizo gaka Canada ni karathi gwikara kigeranio kia KCP kerete sister yake ile ya guru. Sister eno na niremetwo ni gukira nginya nyina. Advice twajirie naye mwende. Ni urekiuga ni atiriri aiko no tuneane namba na ndagitari tondu riri mwana uyu oko ni aretigira ri meguthina kuria tugire mathi mageke abortion mwana hiyo akue tondu actually tutiari iri horo wa ikuo cia illegal abortions there are many very many so ucio mwana agakwaririo he mutumia ungi onake wari na hau waitu ari murufio kana gake gakigia. She was contemplating suicide. I called a friend, ngimwire ko guoi thie kuna na kuna aria na nyina wangania no mwire o niguo kuhana mutumia ucio agithia kiariria nyina akairitu kau of course hit the roof but later agicoka agi cool down na kaiti ni karokire garekatia na karaciara koguo muri tutocio ri no twende kumehi kuria ikaraga tumenye muratawe wa nyina na tumwire uria kuhana nigetha thia mwaririe nyina to solve this problem, because you see I come mwana enda leo nani arathiuka KCP ri anahitaji all the support ya nyina ya shukuru na andu othe
nigetha ona riria gathi gwikara kiganio kiu ri kamenya ni sawa ndina ihu no riri hena ndo tamu ucio ugire atiri ahiru ni mwalimu ri the parents were supportive. That's all that she needs from the mother, support. Oh, psychological. So do mo da tusho katare ni hao daramenya ko support yate darigina ke mushiarire ndaharirikite wega ate maundu tamano no mukore covid ra to kolira tutiramenya na turacoki adjust tondu riri riho ukumaka umuhure ugebu then you like by the way nina what do I do? What do I do? My son told me, okay, Mom, tagurira birthday, Christmas present. Why? I didn't make you a grandmother. But mudu tukara nake tukaria ajiria na abo kuwa ri horo idio. Yes, no we talk ne damu irire you have a girlfriend eta gotia murehetu shamania nake tumaikaria thi ciana cia takota daga kumariria ri nona riu ni mwana wakwa wahingukire akinjira uniguo kuhana iko ni damu brokire tokoro magieka na hawari akiria tokoro rake na te tondu ne bahati ati tu vango wale. Do you know, let me tell you. Kora tu mutineke. Ugikorwo wena rapo na mwana waku. Ugikorwo no muiguana kana ni mwaragia. Agikorwo ni areka ni ukumenya. You know your child. Ndo mwirire abia thome. Tugetire. Ndamwirire athome. Wake mutira muhiki wake hau. Ekwo. Wewe nawe. Hihi watukire mukaniki hoteli. Nawe nikyo muteragwo toreke ndimwe na kaundu kangidaco kadaririkana kaundu kamakagia muno tamona atumia aciari twiciragia ati the best thing we can do to our girls ni kumagurira sanitary pads ni uracoka kumenya kana mwana ucio ena kanyitiriri kau kanyitiriri kahana atia kana irima. So many things that we need to deal with. Tukona ciana citu ukamenyaga akwera mam ndenda kanyitiriri nikarekire ngamufi kana mwana wako ethiaga nyitiriri uguo. That is very possible. Agikorwo we wonaga ati niramurira bithi niramutwara niramugia kuri na gya kunywa na gya kwihumba mambo tosha. There is a lot. Tukuruta yako ikushikale tu edaramwa. Tukiri kienda kwa madhamu ukiwa kwa heni na ukiariria kamwana ke haha kauga hi Mike, please don't mention my name tutiko kuga ritwa riaku I'm in form 2 nilalanga na dem na nilanga ni koka Islands ni warauga aloga ni mimi wa Islands nilalaga na dem I'm in a day school lakini nimeanza kusikia uchungu sana nikikojoa na leo asubuhi nimeona kitu inakaa kama pass. Please help me, what should I do? Ena mahira neraigua ruo na niaramenya we no komara komete na mwiretu fulani otokerekia kama nako kina tena tutaka perineal discharge kauta iko na perineal na probably noko kena STD STI kana urethritis nige kwenda kali na mundu hakwi tondu mwana wa thukuru na ndakiri na mbeca ni kwenda ali na mundu hakwi muno nake aliri muciari wake tondu kabatara guthondekwo thino wathi na mbere thini wa mwana ucio ni ukamurehera mathina thutha-ini. We'll even get infertile cases through that problem because hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na perineal discharge meaning hau thĩinĩ wa njĩra yake ya ũciari hena ironda na no hagĩe na kĩndũ gĩtagwo scars kana kũgĩa na inflammation na kũgĩa na kĩndũ ta scar, so blockages are very high. Tũgĩa na blockage thĩinĩ wa njĩra yake ya ũciari nĩ ekũbatara wethe na mũndũ wĩ hakuhĩ mũno nake maranĩrie na ciari yake atwarwo thibitarĩ. That's the only solution. Kiugo gĩaku kĩa mũico na tondũ mwanake ũyũ ena thimũ rĩ
no guri tuhe namba yaku na haria mundu angigukora. All right. Thukuru nĩ irahingwo, ciana nĩ iroka, aciari ingĩmoria magerie kwaria na ciana ciao, magerie gũkorwo mena ũrata na ciana ciao. Korwo mwana ũcio wa kairĩtu woka mũciĩ, try to investigate nĩ maũndũ marĩkũ maya akageragĩra, nĩ maũndũ marĩkũ maya atũrĩte na mũthenya wake. Nĩ ũtaga gĩko, nĩ thũgaga mũno, kahinda kena ruo mũno, na ingĩ ndahotaga kwĩyaria, nĩ turwo nĩ mũgongo, nĩ akorwo na mathĩna maingĩ mũno, nĩ akorwo twĩngĩ anakorwo rĩngĩ nekĩte na intercourse na ndarĩtie na mũndũ. Reke tũgerie kũrehe ciana citũ hakuhĩ, reke tũgerie kwaria na ciana citũ, reke tũtige gũthinĩkania ciana citũ kana citwĩtigĩre mũno hĩndĩ ĩrĩa marenda gũtũhe mathĩna mao, because hĩndĩ ĩrĩa maretigĩra, we're making the situation worse. Na ciana ciana issues, they can tell because they text me. Matwarageria kaina tuheana SMS citu tugiana SMS cia ciana maybe adolescents, teenagers, matwarageria muno like aciana, you know, when that teenager has a problem that he angetaithia no nginya teithire muciari kana mundu hakuhi nake like twamaranirie na matukure thibitarĩ-inĩ citu. Mundu angĩgũkora kuna angĩenda ona taruto ũyũ angĩenda gũ text mwaranirie ũkoragwo kuna namba yaku ya thimũ? All right, ngoragwo handũ Kasarani na Thika, na no anjarĩrie nĩ ngũmenjera tũngĩhota gũteithania nake harĩa angĩkorwo arĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 331 747. Nduka rĩngĩ 0726 331 747. Thibitarĩ yanyu ĩtagwo atĩa kũrĩ aciari aya othe mangĩenda gũkuona? Kawa Health Clinics. Yes. Okay. Yep. Asante sana. Tukĩrĩkia mwene. Onania Kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ aciari arĩa maratwĩrorera na tũirĩtu tũrĩa ona tũrakĩrorera ona tũmwana tũrĩa tũrerorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na mũndũ ũngĩenda gũkuona hihi nĩ ũndũ wa tarĩu ũyũ ũrauga ka sister gake ka class 8 Kenada na ndoĩ ũrĩa gwĩka na ngĩgũkuona kũ? ona niĩ nguga ta ũrĩa ndagĩtarĩ oiga, aciari nĩ tũkorwo na wendo na ciana citũ na twarĩrie ciana citũ, tondũ twaga gũciarĩria ikwarĩrio nĩ imaramari, twaga gũcitara igũtarwo nĩ imaramari, twaga gũcitara cigũthiĩ intaneti-inĩ cione ũtaro, na nĩ ũtaro ũtarĩ mwega. Be open to your children, be friends with your children, marĩrie. And that's all that I can say. Ni mũndũ angĩenda no ahũre thimũ wa 0731 35 35 35. Nĩ nguga rĩngĩ 0731 35 35 35. No ũngĩkorwo ũtarĩ na credit no ni flash nĩ gũkũhũrĩra kana ũnyandĩkĩre message uje, Madam Mwende, please call me back, I have an issue. And especially andũ aya youth maramena mathĩna maingĩ, acio nĩo nina ndagĩtarĩ we ageka expertise in medicine anire wa gũtara na kwenda kwarĩria aciari nigetha mamenye mathĩna maya mekuo, okorwo nĩ wohanda nĩ waku, tuthiĩ na mbere. Ekũndũ mũndũ angĩgũkora kana no ahũrĩre thimũ. Okay. Yes. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na twacokia ngatho kũrĩ inyuĩ othe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra. Nĩ wega rĩrĩa nĩtũiguaga wega na tũgakenerera mũndũ ekũhingũka na akaheana experience yake nĩguo tũteithie angĩ aingĩ arĩa marerorera na angĩ rĩmwe ona matanahota gũkorwo magĩtwandĩkĩra. Tukauga nĩ asante sana. Jodawĩra tukĩrĩkia. Tutacoka ngatho tuma na Apofia Mwende na mũndũ ajũre kana ũrĩ Mũgĩkũyũ. Mwende wa Wanjikũ. Though my dad is Kamba, and then my mom is Kikuyu, so I'm a Kikuyu Kamba. Oh, you're a cucumber. Mashoshoba. Ndikimara ndagĩtarĩ Karaini Mwai na tafadha itu mũthenya wa rũciũ njega twakothi na tafadha itu ya mamwe na maragĩtarĩ ha mũthenya wa Thursday ithagumia ritũ njega ndũrĩkĩre ha thimo 25 gũkirĩrĩria gũtũmaga mũnene ateithie mũndũ nacio ciugo njega igucagĩrĩria athamaki. Gũkirĩrĩria gũtũmaga mũnene ateithie mũndũ nacio ciugo njega igucagĩrĩria athamaki nĩ kiugo kĩa Mwathani. Thimo 25 kamũhariga 15 hwainĩ tũkorwo twĩna Profesa Njoroge Michael Njekanani tukirora marĩa megwĩtinda kũrĩa Thagana na ũrĩa njega tũiga akorwo ndũrĩ mwĩte itugatiria ku wĩrorere karabiconi-inĩ andĩkĩtwo mohoro mũtongoretio nĩ Francis Gachuri na nyingĩ mũndũ ũgwĩtwo Waweru wa Nyambura me kũrĩa Sagana nĩ megũkorwo magĩtũrehera na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ona niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni ũguo no gũtũkorwo tũkĩrora ũrĩa gwatinda kũrĩa Sagana tũkĩigua
uria gukihana na ni matu mariku makorwo magituo ku tuko na mheshimiwa kanini kega hoino omuthi uria agwikorwo agitwira ni atia magitinda makirwo ni mutongoria wa bururi kuria Sagana ndi no ndoge no ndikiwire mutindie thayo mugore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha tuthie studio A kuria ni njui nyararie gwitwo Jabi ni gukorwo agitutwara matura-ini na rimwe na itura riria Jabi gukorwo agitutwara ni kuria mwena wa Sagana kuria uhoro wothe ugitamanitio muthenya umuthi Jabi ndikanirajua wega muno Njenga na ndakorwo ngithikiriria ndereti yanyu ya muthenya wa umuthi na ni wega tuthi na mbere na kwariria tuiritu twitu nigetha tutikurire ona inyuĩ kwanja muri amemerekia atumia ri ndairetu kende gwita mutumia wata kurakara tene uguo airetu ri no twende kuona muno mukiariria tuiretu tutu na njira nene muno tondu gutire mundu tari experience yake haya ni inyuĩ mwikuo cia gikati mwikame atire na Njenga thank you muno mugena muthenya mwega na mani mohoro maitu ma Inoro